Mathomo nĩ mathararire rũcinĩ rwa ũmũthĩ thukuru-inĩ wa Mwara mwena wa Kĩharũ kaunti-inĩ ya Murang'a thutha wa ũhoro kũhithũka atĩ makĩria ma rita 5,000 cia maĩ marĩa mahũthĩragwo thukuru-inĩ ũyũ maima na kĩrĩa kĩrekũĩrwo nĩ thumu. Kũrerĩkana ũgwati ũyũ ũhithũririo nĩ ũmwe wa arĩa marugagĩra arutani thutha wake kũigua mũnungo wa maĩ kuma itangi-inĩ rĩu. Na tunataka polisi wafuatilie hii maneno. Tumeambia washirikiane na management ndio waangalie wajue hii janga ama hii mtu alitokea pande gani. Kũngĩ nakuo maabithaa erĩ a sacco ya MSL arĩa marakuruhanio na gĩkuũ kĩa ikanga rĩmwe thutha wa kuongerera marĩhi ma ngari rĩu mekũhingĩrwo kwa ihinda rĩa thikũ igĩrĩ. Aya erĩ John Kibe na Godfrey Ngamau makinyirio mbere ya mũcirithania Miriam Mũgũre kũrĩa mwena wa thitango ugire ũheo ihinda rĩa kiumia kĩmwe gwĩka ũthuthuria mwĩrĩ-inĩ wa mũtigairĩ. Nakuo kaunti-inĩ ya Mombatha nĩ atĩ ngavana wa Mombatha Hassan Joho nĩ ekorete haceke thutha wake kwendekithia kũhũthĩra mũigana wa ciringi mirioni 30 kũhũrana na magogo marĩa makoretwo gĩcikĩro-inĩ kĩa mĩrigo kĩa Mombatha. Aikari a kaunti ĩno maigĩte mbeca ici ciagĩrĩirwo kũhũthĩrwo gwĩka maũndũ mangĩ. Na mũthia nĩ atĩ bishofu wa kanitha wa House of Hope Kayore Godfrey Mĩgwe nĩ athingatĩte Akenya gũtiga gũbandĩka bũrũri wa Kenya marĩtwa ma thĩna, akiuga maya kũruta mwerekera ũtarĩ mwega kũrĩ bũrũri. Na Ngai nĩ arathimagĩra wĩra wa moko ma mũndũ, no bũrũri wa Kenya twaũbatithia tũwĩte bũrũri wa hasara, nĩ bũrũri wa thĩna na nĩ kũũcokia tũkũũcokia na thutha, na tũngĩenda bũrũri ũyũ progress ũkũre ũthiĩ na mbere, okorwo nĩ majani ta macio mateithie arĩa maramarĩma, okorwo nĩ kahũa gateithie arĩa marakarĩma, wĩra wothe mũndũ araruta ũtuĩke kĩrathimo, no tũtikabatithie bũrũri ũyũ atĩ nĩ bũrũri wa thĩna tũkĩwĩtithania na rĩtwa rĩa thĩna na rĩa biacara itarĩ njega. Mĩgwĩ ningĩ nĩ anyitĩte mbaru rĩtana rĩa gũtabania kura ya mawoni gũcenjia icunjĩ imwe cia gatiba, no ĩndĩ ti gũthondekera andũ anini iturwa. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Njeri wa Njoroge.